Followers a Edday ni macanjamũrwo nĩ mbica Edday akorwo akirekereria on her social media pages. Mbica yake na Joyce wa mama makĩria tũmaica twega kũrĩa Dubai. Tũtanaria ici makĩria tikira to turn on notification yaku na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe ũkamũkagĩra video citũ. Fans nĩ makorwo magĩethana na itũmi cia Edday gũkorwo agĩpost mbica ĩno yake na Joyce wa mama, kuona Joyce nĩ marakorirwo magĩka rwĩmbo na Samido, a song fans believe it was a dedication to Edday. Edday in her own ways ni akorwo akĩra followers zake itũmi ciake gũkorwo agĩpost mbica ĩno akĩmera she has nothing to hide, and that is because we aragia ma ĩrĩa if you tell the truth you don't have to remember anything. Mbica ĩno ya Edday na Joyce wa mama ni arehe ndereti nene mũno gũkũ social media. Fans a Edday makĩruta mawoni mao ta ũyũ akiuga Joyce wa mama looking like a short version of Samido, kai wa mama aratũmirwo kĩama. Fans maronekana gwĩtĩkia atĩ Samido nĩ watũmĩte Joyce wa mama nĩguo akorwo akĩaranĩria na Edday. Edday akorwo agĩcoka gũkũ Kenya, na comment ici cioka thutha wa statement yagĩkorwo ĩkĩonekana gũkũ social media. A comment Edday agũtigĩte akĩrĩ ndeto ciĩgiĩ we gũcoka gũkũ Kenya. Ũyũ nake akuga atĩ aki nimedhani ni Samido, the person sitting next to her, nimekimbia comment section karibu nivunjike miguu. Edday kũhĩtũkĩra comment arakorirwo akĩrekereria Nenda-Ini ni arakorirwo akiuga atĩ she misses Kenya, kuona nĩ kuo bũrũri ũrĩa agĩciarĩirwo na ũrĩa spendete maisha make mothe kuma ũnini wake, na arakorwo akĩra fans na followers zake ara miss maũndũ mothe ma Kenya but not one person, mũndũ ũmwe ndaramumisi. Na nĩ ndeto aragĩtũmire Kenya magĩtigwo makĩũria no ũyũ Edday atarakĩmisi. Thengiũ mũno nĩ gũta notification yaku on na subscribe. Tũthiĩ na mbere na gũcemania in our videos.